Ningĩ rĩrĩ tũkauga atĩrĩrĩ, kwĩgitha ti kĩ? Andũ aitũ, niĩ ndĩroria rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya, reke twĩgite na haha kĩama kĩretwo Democratic Party, tondũ ũcio ti guoya. Nĩ kũgeria nĩ kũgeria tũkorwo twĩna nyũmba itũ atĩ kana nũ kana nũ tũngĩrũgama ũguo tũkamwĩra we ũka tiga ũtinda ũkĩrũgarũga gũkũ. Twakorwo twĩna thauti nĩ tũraiguo, no tũtigatuĩke ningĩ atĩ atĩ tũrathiĩ begging, atĩ tũrathiĩ tũturĩtie maru atĩ twĩtĩkĩrie tũhe gĩtĩ kĩa namba igĩrĩ. Aca, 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 andũ aitũ nĩ tũkũhĩtia. Reke twĩrũgamie nĩgetha o mũndũ arora akauga ĩ, ĩ, agoka na heshima. Hĩ mũtiũĩ ũguo nĩguo twekire 2012 ĩgĩthiĩ gũthira 2013. Nĩ kũmũhoya ta athuri gĩthomo kĩu rĩ, rekei tũgerie gũthomithia andũ aitũ. Gũtingĩtuĩka atĩ nĩ tũĩ o kĩama o kĩama o kĩama stronghold yakĩo, na ithuĩ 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 arĩa twarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ tũtuĩke atĩ ithuĩ tũkirĩte ũguo atĩ tũhana ta passenger thĩinĩ wa matatũ, tũtiramenya nĩkĩ kĩrario kĩrario harĩa. Ta rĩu rĩ, nĩ mũĩ pickup ĩkoragwo na ĩkoragwo na itĩ ithatũ harĩa mbere, gĩtiguo? We ndereba na andũ angĩ erĩ hau, inyuĩ mwĩ harĩa thutha. Rĩu ona ngari ĩyo no ĩkorwo ĩthiĩte speed ũrĩkũ, ĩhingwo breki, arĩa mangĩona thĩna nĩ arĩkũ? Inyuĩ ndamwĩra andũ andũ egĩna na nĩguo kũrathiĩ thikũ ici. Nĩwonire mũronire mũndũ ũretwo Eugene Wamalwa agĩthondekerwo kama karetwo mbolea DAP, magathiĩ nako makauga maingĩra nyamũ ĩretwo Azimio, no matinathiĩ as individuals, marathire ta kĩ ta kĩama. Ona kangĩ ka mũndũ gavana wa gũkũ Kilifi karetwo pa onako karathondekirwo na karatuĩka ge kũrĩa thĩinĩ wa Azimio ke kĩama, tondũ nao nĩ manogete, tondũ nĩ maingĩrire mũno thĩinĩ wa ODM, marauga aca, andũ aya nĩ tũhenagio, tondũ mathiĩ kũu ũrĩa atĩ makerwo atĩ anga Joho nĩwe deputy leader kĩ auga nĩ arenda kĩndũ nĩ arakinyire ha? Githĩ Joho ndaugĩte nĩ arenda gĩtĩ kĩa president? Ũhoro ũcio ũratwarirwo ũguo tondũ kĩama rĩ, rĩu ũngĩgĩthiĩ kũrũa na mwene atĩa? Eh? Kũrĩa gwatuĩkĩte kwĩna gĩthingithia mũthenya ũrĩa ũngĩ. Ũngĩrora rĩu ũmũthĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrekwo rĩ, ĩrandĩkwo ciama ici ĩretwo UDA, ANC, Ford Kenya. Atongoria ao githĩ timoĩ? Acio nĩo acio acio atatũ nĩo mangĩikara metha-inĩ makĩarĩrĩria maũndũ ma bũrũri. Gĩtiguo? Nĩ ũhoro wa ma ndĩraria? Athuri thai. Nĩ ũhoro wa ma? Tondũ mũtongoria wa kĩama eha? Na we rĩu ũtarĩ thĩinĩ wa metha ĩyo rĩ, na no ndamũhe example ya pickup rĩ, we ndũkĩrĩ na gũkũ kĩrĩa?